Nice to see you in Nairobi. Yeah. Akiaria hindi ya mucemanio na gikundi kia athurimi a ithurano kuuma ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Africa AU, President Uhuru Kenyatta ni ataririe kwaga kuiganira na uria mung'ethaniro ukoretwo ukirehe maundu maria Uhuru arauga mena itanya ria gutiiria githurano kinene giukite. Uhuru augite mung'ethaniro ukoretwo ugitwara macira matarathira igoti-ini, kuingirira kamiti ya ithurano IEBC hamwe na kuingirira wira wa honge citiganite cia thirikari meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano. President riu akiuga thengia wa maria mothe mung'ethaniro ureka gutiri hindi egwitikira tariki ya gĩthurano icenjio, tondu ikinya riu rigukorwo riri kuima a Kenya kihoto kiao. Mwena-ini wao athurimi acio a gĩthurano matongoretio ni uria wari president wa South Africa Thabo Mbeki maugite hari bata anyititemi othe a gĩthurano matigirire ni gugakorwo na thayu ona thutha wa gĩthurano kiu. Maina wa Wairegi, Inooro TV.